Wagothie na mbere gucanjamũka na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ njĩtanyararia Africa mũthenya ũyũ wa Furahiday mũthoni wa wainaina handũ ya baby top wake mwena Kihenjo original mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ DJ Kariz request cia kutugamukira kuhetukira 20014 mutambo-ini wa Kameme FM official no nyone haria mutambo-ini wa Facebook Mzima Mzima Kihenjo original kule mwena wa Facebook na Twitter ni uthie Kihenjo official na ni DJ Kariz Facebook Twitter Instagram @DJ Kariz Kenya na ndimwira Kariz ni QARIZ yes muratoka Kameme kayo ka mũingĩ twina 300 Pasaka yaku ekoro ni agukugwira na thitairo ona ngikoro tutiranyita na ithuothe twi handu turi andu aingi no ukorwo ona mbeca ici ukigaira ona miciria itari uhoti ningi ona gabiacara kari urenda kwambia ona no wikirie mundu wi haraya nayo mwire keici cia Easter nigugubanga maundu maria makwamite muturire-ini waku makwamuke 300,000 Kenya shillings 300 na rugeithi akenya 200 o mundu giri business number ni riku ndigakorwo ni itaramenya uria ndirauga 650,999 shokera ringi 650,999 account ni Kameme amount shiringi ne igana rimwe hata kiri undu ungi twikirie 300 muthenya wa umuthi na tukuhurira thimu tugue kana cia kinya thimu-ini yaku kahinda gatari coho thank you mono ando 15 15 people age madu 200 o mundu giri 1,000 bo thank you mono investor wa Korea kamakisa muini twendete witagwo Karwege na niguo wetu rwimbo rwa Karwege ruru rweru rwa Kirege style ni kiama DJ Kariz ni ndamenya rwera-ini na nduthi yes Karwege ni agurire nduthi erika kugura funda inya riwe na nduthi Karwege na nduthi andu mundu athiaga uguo wanjiriria kaundu ri ukungi gukerehe congratulations Karwege na nduthi arendeirio hau yakiria mundu ucio athondekeire muci uramwendeirie agacokaniria tuindo twa nduthi iria nguru iria ciateirwo iraruruma tondu ithe ndari mwena uria wa bypass kururuma uguo ri twa ri andu me mulolongo marakeigua ni nduthi ya Karwege ya ruruma iranirira gukira ndege ndarage ukiria andu irathio muthenya utuko no ihingise andu Karwege ndukana make muthenya umwe no urirathimwo na kindu gitagwo motokaya akithathimitwo na nduthi toka kahora o niguo auga guthia athiite uguo ni ikinya gwa ikinya riu na uramwira ndakamakena ni gukena arakena na nduthi we nduthi ekengwire irutaga mawira maingi yes ti hori hau we nduthi ni ngari aragitaha mai nayo gukuwa andu na team boda ni tumwendete muno no andu ndirakuga niki ni kunegenerwo matu andu matirenda ni akuite muthio mwarauma ndoi hari negene ungiuga ta hena ngwa ha matu-ini ta hena ngwa andu ni mararega no mirigo ni rakuga wega muno oi Karwege witu we umereria maundu ni mekwagira na wakiri Mwangi yukia rugeithi ugakiuga urendera customer ciaku ciothe kana clients metagwo clients yaku othe akuria wafici thengi muno wakiri Mwangi ni guikara mitambo-ini moro Manchester Mountain View kagoe mitambo-ini gura wathe kana ndirakuona John Mage Genya wa Genya Furnitures happy good Friday Pastor Charles kifogo mushufa wa Guy Ruo mothe DJ Kariz ni gutwethera ma mushufa wa Guy wa Pastor Charles kifogo de medio thank you muno munyire wa waya yurukia rugeithio ruru ingi mwaniki wa Dania Shuhi wa Magi kuma kule Dagoreti Joan Shikegwa shabiki mkubwa Kamau wa Chapo kuma kule mwana wa Merera Samuel Kigaba mwene Garariga na kule Kilifi County no mitambo kuopio gotegetora MC Muthe Kegonya yukia rugeithi asante sana Devu Sakati Jogona waru thuri ni ndirakuona muno ro hamwe na Eric Bakita kuma kuria Naivasha haya ni ndakuona MCA witagwo mugwanja wa kuria Karai ward asante sana ndona mundu gwitwo Matuwe kuria ABC wholesalers mwena wa Karatina asante sana Mheshimiwa Governor Mwangi wa Iria wi mitambo-ini no ithio rathikiria asante sana haya no tugeithirie
Mrs Governor ona ke mugeithie muno na thengi muno ni haria atunyitireire ni undu wa wira uria turaruta ni undu wa guthomithia ciana iria ciremetwo ni ndakuona mundu ugwitwo Samuel Kigamba asante sana Muhesh kanini kega wikuria mwena wa Keni asante sana ni ndona mundu ugwitwo Jogo Kimakia bari othe ya Jogo Kimakia me mitambo-ini Karo wa Wendani asante sana Silwana Iva School bro ni ndona mundu ugwitwo Shuma wa Shuma Refrigeration wikuria mwena wa bypass twaithirie Joyce wa Shuma Refrigeration umugishafaga wira Sir Alex wa Jamii Pishori asante sana DJ Karis Kenya mwena ucio wako hia na atia ngona mundu etagwo riri Dan Kifosha Dan Kifosha na rwimbo handona eti harwa moini wetagwo Rose Muhando shujaa wa msalaba toko tukihutia rwimbo rugona Jones akondani sana Joyce na kuona sana DJ Spring arajira mutambo rashika gushika magi wakorie mutambo-ini muno ngona Steven Maina na kuona sana icio ndo meria turagithina na mbere gukiamukira gukona ka mundu etagwo Karwengendera muno nekurete mwena uyu munyiri wa waya Thomas wa kule Petans Driving School pia kwa mtambo sana mwaniki coordinator arajira rwimbo rwi set sana na Maura Manchester pia kwa mtambo na Samuel Kigambo wa Mbugwe kule mwana wa Garari Muru yes turenda gucokereria na besha ngiri 300 tukoro tugikuonoreria besha ici mabura maya ma Easter makoro makiagirira ona muno makeria twauma matukaine ni kwaraniria nawe murata wa Kameme kayu ka muingi guthuka thimu-ini yaku M-Pesa paybill number utunagererie tu o shiringi na rimwe kuri paybill number 650999 account name ni Kameme tucoke kirathine na ici cia Mwalimu Plus app goretwo gikwira ndona ndumiriri nyingi cia andu aige arimu aciari hamwe na ciana cia thukuru uria muteithikite na Mwalimu Plus angikorwo nduri na app ino download umuthi ukorwo ukirevise kana ningi gwika assignment cia mwalimu wega na ningi we mwana waku agithoma ma kana agika revision yako kuhetukira Mwalimu Plus ni urahota kwamukira report ona ugikaga maundu maria mangi download app ino ya Mwalimu Plus app umuthi Apple Store kana Google Play Store thimu-ini yaku ningi no download computer-ini kana tablet wiyandikithia na shiringi 99 muthenya kana shiringi 1000 o mweri githomo giothe mutaratara wa CBC na 844 ni ugukorwo ukiamukira kuhetukira Mwalimu Plus app Otheru negatito ka ngoro gataunago na gutiri kigendo kiega ta mundu wina kahera kiega kahera kega we wakuhiriria mundu kaigwa we nake guthomithie ngikwiraga uguo urathio thikinya gwikinya ne magukuhiria mundu wo kaigwa riri ukaigwa ni arora ukaigwa ni arora na ne kwaga gwithamba tanie ndaugire reke ngwire nie tene ndirari na horo cio wa mithambire uguo no kuma hinde ya kiria hinde ya githurana kiu kingi ndina ga wiki igire itethambite ona kugate ha ri worere wirega gwithamba ri haswa lockdown Nagari gone atia ona DJ Karis de ko juritie kahera kau karaumako hende mwega itagikiragia wiki igiri riu ndi mwega DJ Karis ndoko igweta gathina keho igweta kaundu keho na ndarenda kuria no ndona ni aranjikia ritho atithie hango ne hende ori ne Paulo hende Paulo arageria koina haha ri agikenaga makimwamba akakenaga theka geturira ni mambire Jesu akagwo uguo makimuraga Paulo akaruga uguo agakena Paul the producer hende arari paripo uguo ri neho na nigwe mutheru ni ndone mutheru we ni guo jiru tari guo ri guo jiru na brown ndo menya kavari guikara we mutheru na thiri neno Paul the producer mwena Kihenjo na murata wa Kameme kayu ka muingi ni thafuni wa Detrix thafuni wa Detrix ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils na Detrix ni thafuni we na dawa niundo wa gukugitira kumana na germs Detrix uroneka dukaine
kana supermarket hakuhi nawe na mithemba itiganite ta o kwina Dettrex aloe vera. Uyu ni thabuni wina aloe vera ni undu wa guteithia ngothi yaku guikara njororo na ndigakure na ihanya. Uyu ni gutinia miaka. Dettrex Cool Mint. Uyu ni thabuni ukoragwo na mint iria itumaga mwiri uhote kuhihia wega na ndungithwa ona hanini. Muthemba ungi wa Dettrex uragenia ni thabuni wa Dettrex Pine Drops. Uyu uragitira ngothi yaku ndikaibe. Ningi kwina muthemba ungi mwega muno makiria Dettrex Yellow. Uyu ukoragwo na aromatic citronella oil iria igataga ruagi na uguo ukagitira family yaku kumana na ruagi ruria rurehaga malaria. Na no kwe ruagi rungi he ruagi ruagi turia tumite twina kajaketi kanini. Kajaketi kanini kama kanya karuagi gaka tita karia kangi ruagi rumete ruru muno ni kairo no kajaketi kara kena kori kena tumakanya twa white karuagi gaka ri. Yes professor. Toge gatua ru nita gukuhe for example na ki otagonjere for example ya uko ni ukaga wega ruagi ruru rwa kawaida rutago rumuru ri rumuru nitagatonye rumuru hero greta go ruagi ruagi ruru ruagi rumuru ne kinene oguo. Yes professor. Hero greta go ruagi ruagi ne rwa kawaida tugende ta size ya ne tugende ta goni ro ta goni he karuagi kagi kago kaumete ni karo kawahia nyone kararega kawage kau thina uria kenaguo ona tiga kurume niko kuthumbura ngai karite uo okona turoge turi tuhitukite tunyitanite moko tugambite gutuine ngai karaga kaningi gutuine uko koge riu oge karinga ri ureringa ruhi ukegambia pa toga tuhitukite ningi uo kaka karanegera ni koru muno kaba gaka gakuruma gathie gatua ningi haraga gukurumira ri nitakara kuruma na stru karago thesho go kagucagia thakame kugucia oge karwa gureke gakurume wona akage icoka gakunywereria nore agakunyuire thakame karago kau ni koru muno na tuhuthira thabuni uretwo Dettrex Yellow ukoragwo riu na kindu kiretwo aromatic citronella oil niguo kuingata ruagi ruru kwanja kangeigua guo ri kau ni kakiura kaugite mbu ano ya kundu ruagi rutabatie gukorwo rugithie ruagi rugu wanja riu taraithie tomato manene ri nige kiraguthekia no ro igire matu ni kana kuitha rungu rwa gutu ni kwende die ni hindi yo hindi itethambaga ndakorete rungu rwa gutu kwina mbumbu yakite na dimenye nego kugorera Dettrex aloe vera, Dettrex Cool Mint, Dettrex Pine Drops kana Dettrex Yellow wikinya dukaine kana supermarket wetie mithemba ino ya Dettrex medicated soap. Kihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Dettrex kuma Pwani Oil. Muthuriti George Waweru ni gukoro agitumenyithia mangi na maigi ati muingi kurio ukungwire Pasaka na njira ina weigirireku kiria mahinda-ini maya kukiri na king'uki gia COVID-19. Oho ahuraniri giturwa Juja guthie na mbere kuheana manifesto ciao karame tambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maigi wareherwo ni Dettrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Dettrex ni thabuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Dettrex ni thabuni wina dawa ni undu wa gukugitira we na family yaku kumana na germs. Dettrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Dettrex aloe vera, Dettrex Cool Mint, Dettrex Pine Drops kana Dettrex Yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Dettrex medicated soap kuma Pwani Oils. Aya ucio no wa mbere tamire turathia ate nigetha riri no menye tukithiaga na mbere machini ya hota gukukunya
Koguo tugithiaga na mbe tugithia kuhura thimu no ikorwo ni yagukunya Eni na no turamwo ni kuhurira kila mtu no yagukunya ri ni turitangathaga tuigue kana mbeca icio ni ciingira thimu-ini yaku uria kwagiriire thie na mbere gutuma ciringi 100 kuri M-Pesa bill number 650999 Winner number 2 account urekira kameme monite ku hakwiri ori okoya twina andu eri tumenye tuguthire raini ngene kura eno ne igira icio ngene arega umuthi ni muthenya witu muthenya wa gukongoera aye na ne menya ne gikuo kia Jesu ini agakirio kamande koguo tukongoere umuthi we oya thimo uturekana ni wona 300,000 thimu-ini yaku utwirekana ni wona 300,000 thimu-ini yaku tuigue ni naku 300,000 no ugikaga uguo ukioyaga thimu na William Nyaga asante sana William Nyaga ngiri ciaku 300 ziko kwa simu yako not ithiu ciothe koguo menya uri gwika William Nyaga 0726 karingia na 44 0726 44 mwisho William Nyaga kere tugwika ri nyaregire twethe William Nyaga no chonjo William Nyaga asante ona tugatha muhotani ugi uyu kamwiro wete ri tukimenya ni rugeithie ehe kana rugeithi kana naku tunjue kama ni Lusalamu ama hiyo na Kiswahili Lusalamu ama ni Lunini 300,000 Kenya shillings. Haya business number ugekira hada 659999 account ugekira kameme ugatuma shiringi ginege shiringi igana rimwe peke yake wetio kindu gitagwo amount Karisi wa Vista no urageria Karisi wa Vista eni na Sherwa A+ Motors inabere kugeria minor referee wa Spacecraft Computer College Merikush wa Royal Prisons na Samigunya wa Sam's Nails Beauty Spa Korea Kiabu haya jathi we Korea Pwani geria munyaka waku haya kandu magiire kiha ahotani magiire kiha matirenda kuya thimu uyu ni aregire Nyaga ni aregire uyu nake reke tuane tumuhendeke mwe ntukugura o rigi gahinda gatari coho nawe madam wetagwo Jane Gure 300,000 Jane Gure 300,000 Peterson Weru mwina Gladys Warui ndamuona o mundu mahia ma 1,000 Caroline Muthoni asante sana 1,000 Jerusha Kairu asante sana 1,000 toitoke na ado 200 o mundu 1,000 ado 15 o mundu 300 the business number wekire 650,999 account ni kameme amount shiringi 100 Mushashu KQ washiko we kore roiro Kibo urauga he uyu ni muthenya wakwa no guthie na mbere kugeria Samika Korea Karura uraita Samika Korea ni Sami wa Karura ka munyaka thengiu muno na makoda orohomwe na madere amataro sako Good Friday jega mukenderwo ni fita wa goigwa cleaner Kaganya we Korea Kirigiti Kaganya Cleaners Dry Cleaners Kirigiti yothe kameme Lydia wa Mathayo na Sugar Jesi kuma Korea Silver Master kana Silver Mist Garage Bypass mamitabo ini akameme kayukamo ige netugucokereria na 300,000 tukoro tukionoreria mu Kenya akenya 15 ndungiaga itari-ini riri
ro hamwe na rugeithi rwa akenya magana meri thina mbere gutuma ciringi igana rimwe kuri M-Pesa paybill number neyo 650999 account name ne kameme ciringi tuna igana rimwe. DJ Chris Kenya standby ne gucokereria na request ciaku makeria nyimbo cia Pasaka. Good Friday muthuri George wawe ro tunegererie mohoro cihandite wega thaithano. Haya kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi ukireherwo ni Cooperative Bank. Mara mbili mfululizo daktari wamekuja wakanipima na zote zikatoka ati COVID negative, ya kwamba mimi niko sawa. Wakiwado madina mbere kuigitira todo nema tunogidekigekuo. This was their recommendation. They had wanted us to lock down the whole country, and we went for what is called a partial lockdown. Okiranga ya tiriri to daiga teriye kinyokiye kigitire oma weigirireku no shaba Muingi kuhinyiririo ukungwire Pasaka ino na njira ina uigirireku makiria na huraniri giturwa kuria Juja guthina mbere na kuheana manifesto ciao. Eske hada thaithano jetagwo George Waweru. Arimi kuma thothaiti-ini arimi a kahua ya mweru a kuria Kirinyaga ni matariirie kwaga kuiganira na marihi ma magetha mao kimera-ini gia kahua kiu kirathirire ta uria Richard Mogo wa gutumenyithia. Thothaiti ya arimi makahua ya mweru agicigo-ini mbunge Kiandia ikoragwa na ithei cia kahua kenda na thutha wa kwamukira marihi makahua ma kimera kia mwaka wa 2020 na 2021 akuria mwena uyu ni matariirie kwaga kwiganira ni marihi acu magiteta kuona ati gutikithei ona kimwe gikiritie ciringi igana rimwe o kilo ya kahua. Miaka yothe tutura kahua na 50 na 60 orevio arimi turaspect to hoiga na rekindu kithei kiria kiamukirite mbeca nyingi ni gia kariani na kuria o murimi aribitwe ciringi 97 na thendi 60 na kia muthia ni rwa muthambi kuria o murimi aramukira ciringi 50 na thendi 10 o kilo ya kahua. Chitago Dickson Wasira ithuĩ turatanyite kuma igana ria 50 na kindu tutiratanyite kuma igana na thi ni undu rita riri gutirari kabwa kingi na thoko-ini kabwa karari na mbeca muno koguo tigu yatukenia muno. Marita mako ni Ivan Mwaniki kuringana na uria ndirona uria kungiritie rauma twagirwo gukora tunaigana na koguo ni tukoria atongoria itu mwaka mukumagarie mongerere no ti macokage na thi nigu tukahota gwekira effort tukirima makiaria iturani ria Kiania arimi aya ningi ni masakaite kwambatira kwa ngarama ya urimi undu uria maugite ati ni ukoretwe ukiuna murimi guoko riu magitetia utongoria wa thothaiti ino ni kwaga kumarumbuia na njira igwete. Bataraisa na ndawa guku ni twagire kurehero riu tuthia nduka-ini koguo andu angi maga gwikira nundu matino hoti wa kugura cash koguo no turio na atongoria itu maturehagire guku mwirua tukahota gukoba nigu tugeka ata tukathondeka kahua nigu kongerere marihi. Ithuĩ arimi twatwara kahua kuria tuticoka kumenya uhoro wako riu tukamenya uhoro wako pia utiauma indo sasa twacoka warora ciagire goro atwakuwa ndawa icio na fertilizer icio at the end of the day urakora ndona ki na twamera magire fertilizer ya thirikari irahano hakuna ngirivotera kameme kayuka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na tukiuma hau riri ithurano cia Juja cibangitwo gugatabanio tariki 18 mweri wa gatano mwaka uyu ahuraniri no mathiete na mbere na gutamburukia maundu maria mabangite gugekira muingi. Umwe wao uria urarugamana ta mundu kiumbe kana independent Zuru Thiongo ni eranĩire kugacirithia barabara gĩcigo-inĩ kiu. Zuru uria rori rwake nĩ kabiru wa kuiga muoroto ni gukuruhania muingi hari uthii wa na mbere na hejira tuka nayo iretu labor based technology ya wakavara uni kuga handu ha kuhuthira matinga maria manene no tuhuthire mbeu njithi kana na kenda tukire nao matura-ini nigetha makihote kuruta wira ucio tondu mekuruta wira wega o toria mangirutwo ni macini icio nene na njira iyo ni kurehe wira muingi muno thiini wa matura maitu
undu ucio ngi ni horo wa ona na kece aitu kumahe mbinu kana maundu mega muno mangi mahotithia ona mari ku mucii mahingirio ni covid makahota kwirutira wira o ene. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoliki kuria Eldoret Dominic Kimengich nĩaraigĩte ĩtĩkia ũmũthĩ matigũkorwo na njĩra ya mũtharaba ta ũrĩa kwanakorwo na hau kabere ta ũrĩa James Gĩtaka nake gũtũmenyithia. Bishop Kimengich nĩaugĩte mambura maya marĩa mahanĩkaga gũkũngũĩra gũkua na kũriũka gwa Kristo magatabanio makanitha-inĩ rungu rwa mĩtaratara ya COVID-19. Nasi kama kanisa tungependa tuhakikishe kwamba tumefuata hizo utaratibu mwelekeo kutoka kwa idara ya afya ili tuzuie uenezaji wa corona kila mahali ambapo tuko. Kwa hiyo bila shaka hatutaandamana kama vile tumekuwa tukiandamana miaka zile zingine, bali tu katika kila parokia mapadi watafanya mpango ili Wakristo wachache waweze kushiriki, waweze labda ndani ya kanisa ama nje ya kanisa, ili pia tuwe na ile social distancing na pia tuwe na ile umati ambayo inakubalika. Kimengicho roho neugete mabura maya no matafanio mĩciĩ-inĩ ni arũmĩrĩri a kanitha ũyũ wa Gatoliki. Jambo la maana ni pia ni kwamba hata Mkristo, hata familia, hata kwa jumuiya wanaweza kufanya njia ya msalaba. Si sharti kwamba si lazima wote tukuje na tutembee pamoja. Ni mzuri kwa sababu inaonyesha imani yetu na inatupatia tunajisikia kweli kwamba tunashiriki katika hizi sherehe matakatifu ya kanisa. James Gĩtaka, ngĩripotera Kameme, Uasin Gishu County. Thengio Gĩtaka kuma kũu mwena ũcio wa Uasin Gishu. Tũgĩthiĩ Naikuru mũingĩ nĩ ũrĩtio kũngũĩra mambura maya ma Bathaka na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku mũno makĩria ta ũrĩa Wangũi wa Ndirangũ gũtambũrũkia ndeto ĩyo. Rũhonge rwa mĩkawa na ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo na makwana mariũka kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19 gĩatuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, na kaunti ya Naikuru ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩrĩga kũgathĩkĩrwo mĩtaratara mĩrũmu makĩria arĩ hamwe na mũkana wa kwenderia andũ a kũrĩra mĩkawa-inĩ. Onjoria aya rĩu nĩ morĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ici ithano irĩ gathĩkĩirwo mĩkana kwambĩka thabarĩ cia gũkũngũĩra mambura ma Pasaka gatagati ga kaunti icio na gutigirira ni mahumba mambura maya riri gũkĩringithanio na mambura maya mwaka-inĩ mũhĩtũku. David Mwangi ni mũikarĩri gĩtĩ wa nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi kaunti-inĩ ya Naikuru. Easter nĩyo holiday ĩrĩa ndaihu mũno thĩinĩ wa holiday citũ ciothe. Nĩ wega nĩtwakĩhingĩrwo hatikĩrĩ thĩna. Kaunti cithano twĩna andũ ta milioni 10 arĩa me kaunti-inĩ cithano. Andũ acio rĩ no maumire tondũ mekumĩra ta family. Tũrahoya maumire ta family. Nĩ mũkũhota kũingĩra ngari yanyu mũthiĩ mwĩ hamwe, mũthiĩ mwĩrorere nyamũ cia gĩthaka mwĩ hamwe. Koguo rĩ ona interaction ĩyo rĩ hatirĩ mũndũ mũgeni ũkire. Nĩ mambura mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa wa Empolos ũrĩa ũrĩ Naikuru ya irathĩro Daniel Kamau araringithania gatagati ka mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku, akiuga mbere ya rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũgathĩka mĩkana makĩria kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Mũkawa ũyũ nĩ wandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa andũ arĩa mangĩiganĩra mũkawa-inĩ ũyũ. Mwaka ũcio wahĩtũkire wa 2020 nĩguo kĩng'ũki kĩu kĩarĩ gatuge ta kĩarĩ kĩero nĩguo twerirwo ũhoro wake. Ũguo andũ marĩ na guoya na andũ matiamenyaga makĩria ũhoro. Ũguo gũtiarĩ na ageni. No this time nĩ tũrona hena tofauti. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mwaka ũcio andũ nĩ magĩthomete na makona ũrĩa magĩo nĩ gwĩkĩra measures icio na magakĩona ũngĩkinga no ũhote gwĩka atĩa. Kamau gũkĩrĩ ũguo nĩ anyitĩte mbaru mũhwa wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũgendi David Mwangi akiuga nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra motungata marĩa maraheana nĩ ma kĩbamĩrĩ. Na nĩ tũgũkorwo twĩ tayarĩ kũkaribisha ageni othe arĩa me within these 5 counties. Nĩ twĩna ũhoti wa kuoya family na tũcihe handũ ha gũkoma gũkũ na bei njega na tũmahe handũ mangĩrĩa meta family. Itũra cio rĩu nĩ andũ makĩoaine maumĩte nyũmba ĩmwe no tũmahe room service marĩre rumu no twĩna ona facility cia gwĩka ũguo. Kameme kayũka mũingĩ 103 kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirangũ. Mũthia mohoro kuma Kameme mangĩona ciahanda thaa 7 njĩtagwo George Waweru. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, TransFast,
World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ account ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ tũkiene Central Bank of Kenya. Canjamûka. Ndĩreke njĩre rĩu ndĩrekĩra wega nyihie nguo. Na ndũkwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kiroba aka Baby Top. Thondeka rĩ. Na muthe Kihenjo aka Kisanga. Canjamûka. Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ nguo rĩ. Jumatatu nginya gatano. Gũkũ gwake. Kameme Kayoka mũingĩ. Kameme kayoka mũingĩ. Tũkĩririkana gũkua na kũriũka kwa mũkũri Jesu Kristo. Mwathani arogocwo gĩtagwo Pastor Kevas Kennedy Karanja ũnjĩgia kũrĩa CCA Dandora maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Johana wa mbere 4 mũhari wa 10 atĩ Mwathani onanirie wendo wake na gũtũnengera mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha oke atũkuire. Koguo Jesu Kristo gũkua mũtharabai-inĩ rĩ nĩ Ngai wonanagia wendo ũrĩa we atwendete. Na koguo ĩno nĩ season tũbatiĩ kuonania wendo o tarĩa tuonetio wendo. Koguo tũronio wendo nĩ Mwathani na wendo rĩ nĩ arutire igongona. Koguo wendo nĩ harĩ kwĩruta igongona. Nĩ tondũ wendo nĩ Ngai. Koguo na wendo rĩ ndũririkanaga maũndũ marĩa mothe ma tene mũndũ anekĩrwo. Aca wendo ũtuonagia atĩ nĩ tũhumbĩire mehia marĩa mangĩ mothe mathirĩte. Na thĩinĩ wa season ĩno rĩ enda mũndũ ũcio ũngĩ mwende ta ũrĩa Ngai akwendete. Happy Easter holidays. Na kameme kayoka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Millicent, ndĩ mũikari wa Umoja na nĩ nyendete mũno tunukiwa nĩ ngũraga credo double hũraga *444# ngacagũra credo double nĩ heagwo ndagĩka nyingĩ mũno cia kwaria na nĩ ngenagia mũno. Simple, transparent, honest. Safaricom is for you. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol-free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Wĩ mwega. Kabida muthuri. Ndĩna riboti kuma gwa Tatua atĩ we nĩ wĩrĩgĩte kwĩhotanĩra kanyamũ kega na Tatua. Ũguo nĩguo kũrĩ brother. Wahotanĩte mbeca cigana? Ngiri 30. Ngiri 30. Ĩni. Ũgĩcoka ũkĩongererwo bonus. Gĩcoka ngĩongererwo 15 cia Valentine. Ĩni. Hau nĩ ũrakĩiguire mũzuri we. Ndiĩ Valentine yakwa yaga ma brother. Ona tũrora kĩrĩa kĩrĩ. Mwĩna ngoni wa andũ itarĩ. Mũtitigĩra kĩagirwo kanyamũ bwana. Nĩ tũngĩrarũmire karũbaru. Wega biũ. Gahi wanahotana rĩngĩ kana ndĩrarĩ rĩa mbere kũhotana na Tatua? Nĩ ndanahotana. Nĩkoragwo ya manyamũ ĩyo. Ũguo nĩ ũgerangagia we. Rĩu nĩ kũ indo cirĩ. Nĩ andũ matoĩ kũrĩa irĩ. Indo ciĩ gwa Tatua. Nĩ kũu biũ. Mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 ndagathake gũthaka no gũtuĩke kamenyeri thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ ũruguka itũ. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩgũra indo na kopia? Ũragũrĩte kĩnjoroge Zakaria? Nĩ njĩrĩga kũgũra home theater. Njĩrĩga kũgũra cukari. Maguta ma kũruga. Na cuba ihobe ya maĩ. No kĩheo discount? Ihena discount iretwo 5. Yo. Ũguo nĩ ũkeneire ũtungata wa kopia? Mũno kwanja. Gĩthiĩ na mbere gwĩka shopping na kopia? No thiĩ na mbere na ũkenera discount cia kopia. Mwikinye harĩ agent wa kopia muri 5 mwitie order yanyu ya indo ihanaine kuma flyer-inĩ ya 255 nĩguo mũheo discount ya 5%. Ningĩ no wĩtie order yaku kũhetũkĩra *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka kopia na watafikisha mashinani.
Cooperative Bank nä irakumenyithia atä Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rori rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Kimani nĩ ũmakagia. Yani ici nĩ nyanya ũhandĩte mũgũnda wĩigana thani. Na ndĩrona pick-up ĩgĩcomoka gũkũ na makirĩti. Mũndũ wĩ mũgi. Na hĩndĩ ĩyo atĩ wĩ wa form 4. Ĩkorwo nĩ wathire university. Niĩ ndaneneha ngĩenda kũhana tawe. Nayo ngĩkĩhana tani. Atĩa, tiga kũnichocha. Nichocha. Aje ciothe ciĩ mũtandao-inĩ. Thikũ ici Safaricom marakũhe offer ya o mũthenya ya 500 MB cia free. Wona wagũra bundles gĩthimi gĩaku. Kuma hau wambie kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩmi wĩtagwo vertical farming. Na to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũgethere mũno. Atĩa, maraiyũyo. Onawe na umenye maũndũ maya mothe. Browse bila was na MBs 500 cia free o mũthenya thĩinĩ wa Kenya's best network. Hũra *544*0# ũgũre bundles cia mũigana waku nĩgetha ũheo offer. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mahanjam marigi ya Ngeretha EPL no mathiĩte na mbere kũnyita thing'a na thutha wa athaki kũhũgĩria ũtungata-inĩ wa ngũmuthũrano cia kĩmabũrũri. Rĩu njata ici ciracokereria wikendi ĩno na kwĩna hambatano moto caliente fire. Leeds United ĩrarĩrĩmbũka ũrugarĩ wa kwenda kũrĩkia makinya-inĩ 10 ma mbere ligi-inĩ. No rĩrĩ nĩ mekwĩgita mĩguĩ ya Sheffield United arĩa nao mehĩtĩte matigũkururia mũrĩngĩti wa ligi gĩcigo-inĩ kĩhiũ gĩa gũikũrũkio ngathĩ ligi-inĩ ya Championship. Wĩrorere mũbira ũyũ live and direct Jumamothi ĩno thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhetũkĩra karamisheni ya K24 na rũrenda rwa YouTube live.k24.co.ke. Kithombe Chatifuka Kayo kamoige nekamemefem Nekolaito nekamemefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem na mũgenyogi rĩuho ũrĩa ciahurutanaga mũhoreria wa huho agĩcihoreria nĩ kĩama kĩnene manĩtuonana nĩ kĩama Ngai witũ atũringĩire nĩ kĩama ũkaitwo mũwace na thaburi. DJ Cuddy's 254. Gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ. Lazima Kashike. Kĩũmberia gĩkĩ muoyo nĩ tũmũgoce nĩ kĩama Ngai witũ atũringĩire. Hata mimi niko salama. Karwege. Na rĩrĩ. Nie hama rĩtwa makwa rĩ ndoko tũtikiwaine. No ko nĩ uramenya nũ. Asha. We wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo andũ magĩtagwo nyina Ruthu. Nyina wa Ruthu.
Na ni manjitaga thiri. Kihenjo original mitabuni akameme kayo kamwingi kuma thuguno ipasi. Tigai ni Kihenjo. Atiriri. Ni ndagutha nduru ndagika eno. Na reko guthite no. We tajira mari to maku kwa janyana kana ni we kandira hitia. Rafu. Muthoni. Kotarakenda kwanira rafu muthoni weko. Ndi handu bengi. Bengi-ini. Ni ukota kuma nja kana twaririo hau undu kuhota kwano Erekene thume. Uma tukiaragia ndukarenge thimu. Riu rafu ri. Bengi ni mwena uriku ku bengi-ini? Ni Kajiado. We Kajiado? Oh. Uma hau nja. Yo tukiaragia ithe tiguo? Uma hau ndu kuhota kwanoka niguo ngona na kwigaragaria uhote kwigaragaria. Okay. Aya. Uma, no uma. Ni kurigitwo kai bengi ino inene atia utari urauma. Ndauma. Riu rafu ri. Niki wikaga mwena wa Kajiado? Nyendeje city. Kajiado town? Oh, okay. Duka itagwo atia? No kwendia uguo tunini. Yo no abe kwaga ritwa. Wathire na kuu atia? Kana ciarirwo kuu? Asa no gutibangite biashara. Wathite biashara kuu? Ukiregera kuo? Ukihika? Asa. Ndario muhiku. Aya wario wiki? Ndario muhiku. Wario muhiku githina ko akoguo mwena muthena kuu. Ni wega riu ko biashara hana ate mwena wa Kajiado? Irare njega no rude kidogo. Ni undu wa maundu maya. Ngai ni eguka. Nego. Muthuri nake rutaga wira uriku? Rutaga nake. Hau hasirio. Koguo riu mutigire ho. Riu ri korendaga biashara ya rame kana urenda gwika atia tondu ndiona tore kaka undu guku? Nendaga ya rame. Uhote gwitana makunia ndengu nyingi. Kamande nyingi. Noe nyingi. Mucere uitirire hau. Wothe. Gituru boco kwanja muthemba wa gituru. Ithia muno. Gutire kindu kega ta boco ya gituru. Uria yendaga. Ni aberidwo. Iragwo ndiri gas. Aya ndiri gas gituru. Nere ko gas andu mauga nga no nginya aberidwo. Mauga ni nyayo. Nyayo ni ri gas. Ni sawa fata ni mundu akamba gukirinda. Riu acio agakiera karati. Na agakarati thiini. Na makaruta matigakarie. Ni gakumuraga. No cio wananehia redio hau thutha. Tamwire hora horie. Rekene gumu. Tamwire. Ni mundu wa bengi. Ti mundu ingimenya ni hau nje handu ha redio nguo. Muthio hau umwire niwe uraria. Ambia hora horie no murie tagwo atia na ndimugeithie. Na ndimugeithie. Sawa. Na ndĩrona na customer nyingĩ. Ena customer? Haya kimwire atiriri. Kimweheherere. Imweheherere thi he mundu wendagia nyama. Tondu ukurigia na nyama. Riu mwehera hau mwire etagwo atia mwire ni ndiramwita. We ore mwendia wa nguo na wena kiria na wena customer nyingi. Ni kaya igua. Asa aga nindi ndehera. Niwe wehera. Hau Kajiado we urendia nguo na wena customer nyingi na mundu ndarahura thimu muikarantie nake nduramenya nena mbeca na ndungicanuka atia na kindu. Ndungicanuka. Riu kugeretie riri. Na beriku business na beriku 650. 999. Account wekira ki? Niki wetururira. Niki wetururira. Ate? Niki ndegwa wetururira. Ndio beha vaigua. No majia kuigua. Account wekira kameme. Watu mabeha cigana? 650.
Amount ya kira igana ide tiguo. Ni sawa. Kai ninge manereria radio. Mere mahora horie. Mere ni Kihenjo rauga. Mere ni Kihenjo rauga mahora horie. Ni mahora horia. Ucio etagwo atia ucio kwanja wahora horia. Tambo murehe. Yes. Gari oyo mani acinda guku Kajiado. Aterere. Acinda ki? Gari guku twaturo tukenete. Hindi arauga guna acinda na ndoi. Acinda cigana? Acinda matamaki macinda ngiri 20. Ngiri 300. Haya neguo. Neguo raria na naste wa maembe nyendagia maembe haria Rubisi. Wenu naste. Nenie naste kuma kama wa haria Maina Baba. Mwendia wa maembe. Kule kwa Maina Baba kama wa. Umeta Murang'a kule kwa Maina Baba. Kwa Maina Baba riu guku. Ugigioka na kuu. Naste. Nä ndakena nä kå igua kå u no må racaba wä ra wega na were wa kä rumba acoke wä ra nä egå coka wä ra arä må ikarä arä må ikarä ni rengio må no anengera rä u kä nengere rabu kä rabu rabu ndakä igua weturå rä ra wega nona mariboti rä a mahana wega wona mbea cigana tunaite na rä u å yå nastä rä wä tä kie no nastä rä amenya 300 kuna tio cingirite nä må rakä heana rä u nastere arauga nä wä na 300 thimå-inä yaku nä guo arauga naste ndåkamå gå rä re kä ndå å gå rä ra acio angä gå rä re acio angä ndakagå rä rwo naste ndakagå rä rwo we naste rä u niä ngå tigwo guo rä u na nä wamenya rä u å yå nä må tumia wakwa nä we å neaga wä ra nä we å nyandä kä te nä må tumia waku å rä å kwandä kä te å cio ongo nä naste nä etetera må heo kä ndå ikio no korwo nä ngiri naste nä heo rä rä aheo kä aheo ngiri ä mwe okorwo nä mathiaga wega rä nä maembe nä mathiaga wega rä ngiri 5 nä njega naste ngiri 5 nä njega aca ndå kå neo 5 ona å gå thiä harä a thimå-inä å ranengerwo ngiri 1 må rehe rabu naste rä ndendwo må ne ngiri 1 na ndå kane må ndå å ngä naste acio angä no magå rä ire kanyama arabu må the rä må the nä we wä harä wä ra-inä nake kå neo kä må nengere o ta cia naste tandå wanjä ra wä ra å cio må raruta na må the ithä tiguo koguo må kwara mä inyuä rä koguo mbeca icio rä no naste å reka atä a nä wega naste koguo rä we naste yes kabisa naste haya rabu naste må ne ngiri 1 no mwä wä ra å rä a å rekire nä guo wone mbeca irä kå tera naste ngä iguaga må ndå arathiä kwa ukekera 999 ugathiä kå å gekera 100 ugaitåma gwa kameme ugandä kiugo kameme ukerä ra tani tamaki manani nä ngwä ka å guo bas naste na igua rä u rä rabu må the rä å gä thiä å kä må geithia etagwo atä a Njoroge å må geithie na wä ra wanyu å rathimwo na jeci yo itå yothe ä kå u guothe kå u må raruta biacara Kajiado rä må rathimwo na må rute wä ra Ngai arathime mawä ra manyu må kä hang'a mä ena ä yo sawa sawa nä tå gå ca kwahingå ka rä kwahingå ka nä tå gå ka rä u ona ndå gå tindwo agä coka bengi
Ona muthokinjo areitu. Kwa hingoka ni turoka kuu muthokinjo ya kiria ya Kajiado. Sawa sawa. Ni egucoka ona utuika ndarenda. Asa ni gutanahirwo. No ni arathimuraga hari undu arathimuraga. Hari undu arathimuraga. Ni sawa. Thank you. Ni turacokereria na mbeca kimanji ka 300 na rugeithi kuri Akenya 200 ngiri. Tucoke kwe DJ Kariz Kenya request yaku no aramiamukira ihinda-ini riri urathi thiini wa M-Pesa pay bill number ugekira 650999 account name ni Kameme gitu na igana rimwe na DJ Kariz tuma hari hakiama nitugweka pull up rwakaro DJ Kariz 254. Lazima kashike. Todo neto agisemania we mwega. Nekia magai vitu aturigeire. Neto gereire maundu maingi muno. Nogai netuteithia nituonana. Nekiama gai vitu aturigeire. Nekiama Kai tomo wasena da furi Tona gata tutako na mubenyogi Yehuho uria cia uruta naga Muhoreria wahuho agicihoreria Nikiama kinene manituonana Nikiama gai vitu atuigeire Nikiama ukai tomo wasena da furi Moyo ni tomo gose Nikiama gai vitu atuigeire Kono mode ni gwetore moyo Nikiama gai vitu atuigeire Nikiama gai vitu atuigeire Nikiama ukai tomo wasena da furi Ena geto yako mugosaga Ena geto yako mukumagia Toka idawirani edikaima Ena geto yako mutugatera Nikiama gai vitu atuigeire Nikiama ukai tomo wasena da furi Lazaro murata Jesu idira kure Adumati yako ya ona Jesu Murata kakimana kone mwa muriokie Nyamune moe Jesu nawe ugeria na yetu Yore amori gendani kuidia Lazaro Meho moe gewadhikira Lazaro akeliuka Yore amori
cioneki ciakwa irĩikuĩte na ĩmiri wathire cokeria ngoro mwĩhoko ya mũtumia wa ndigwa mwana wake akuĩte waikaga gĩkwa kũigua no kũrahorire hinya wa muoyo gĩcokerera mwana gĩtũra kĩũrĩa mwarire na gĩkuũ hĩndĩ ya Lazaro mĩhũmũ ĩgĩgwathĩkĩra Lazaro akĩriũka kĩũrĩa mwarire na gĩkuũ akinya kwa Jairo nĩguo kwenda warĩria cioneki ciakwa irĩikuĩte. Ngoro cia andũ aingĩ romwe na ngoro yakwa mũno makĩria ngai mũthuicira nduke ũtuayo oigaga ũyũ rĩ mwĩani wakwa ũrĩ macura imani ndũrute wĩra nĩnyagĩrĩra kĩ kana gakwa karĩku ndi ndĩraria ũhoro wa kana kau kana karia Naomi karanjararia ũhoro wako nĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai nĩko kana karia amenyagĩrĩra kĩheo gĩkĩ baba waheire rĩ gaka nĩko kana karia amenyagĩrĩra no rĩu wagweta mũrũguo thengio nĩ ũguũrio ũcio yes Pastor Kihenjo happy good Friday Mitabaini akamemeka kama ike kafagwe torera kafagwe kenera okajeta nyararia Africa muthoni wa wainaina hado-ine ha baby top wa kerush na twina Kihenjo original mitambo na twina DJ Karis na heke uria gwenda ukuria to twina mburi ithatũ ngoria atiriri umuthi ni muthenya wa Good Friday Jesu Kristo abirwo mutharabaini kirimaini kiriku Calvary B Longonot ate Jesu Kristo abirwo mutharabaini kirimaini kiriku Calvary B Longonot ajo tumekure 22005 Adekai kanabi utumekure 22005 Gathani ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ kũrĩa mwena wa Facebook na ona mumejaja haria team Mzima Mzima ndramona mũno makĩria na thengio mũno mũthuri mũrata wa kameme wĩtagwo Wainaina wa Kagoia kana Shakes arenda kũgeithĩrio mũtumia wake wa Ngoi Wainaina niwe wa Mwaura wa kũrĩa Kahawa West oro hamwe na General Kugeria ũyũ nĩ chairman wa mwaki wa Kamae. Salimikeni sana. Mwaki wake? Wa kũrĩa Kamae. Ni mwaki wake?
Wakamae. Niguo ndoria atiriri. Mwaki wa gwika ati niki kirarugwo. Head of the day, shabiki munene wetagwa Joan Shikegwa. Abore kiandira kuria mwaki niki kirarugwo. Ni athuri akiama makugeithia na mageithia muthikiriria. Niguo we wa kiama. Ni ngeithi cio ndirakinyia. Tatigana athuri acio. Shabiki Joan Shikegwa, Teacher Dan, wekuria nyaiva thengio muno ni guikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Na MC Kioboyo urauga nowe umetie. Na ni urehoka ati mawira ni megugicokereria guothe bururi-ini. Dara rona wira. MC ni kuru mwena ngoni wa thuita. Muona kindu ri mukamuikiria ma. Kaima. Thengio mathiete kuria Raji kuria Garnet Chicken Grill. Garnet Chicken. Hamwe na engineer Warare na engineer Bogwa na Mr. Dongo na mutumia wake. Good Friday, happy Good Friday niguo marauga. Akrisawa. Ngiri 10 nishikinyire. Nicio ndenda kuria arafu kana ngiri 10 ciake ni ciaingira. Kana acoko ofengi ringi kuya. Kwisi acoko ofengi. Inywe mwe hau kaji ando. Naste takora urafu kuria fengi tondu igwe fengi hau. Halo? Halo. Ona nguraga naste akorore kana uri ofengi. Tondu naste no amya wa mukiria nake hau. Ni ciingira ngiri cingi 10 niguo ngunda kumenya. Reke ndore. Tarora tukiaragia. Nigetha ndenda ciingira wagirwo ukorwo na ngiri 300 niguo tuhe aya angi. Ngirete. Citingirete? Ndakura thutha ndagika imwe. Niguo ciingire. Asante sana Jacinta wa Maitha. Asante sana 300,000 reke tuheane ingi tuthiete tugiro mothe na 15. George Raura Kife asante sana 300,000 tabo thuthe nyamuciga no tuheriri tucokie macomeko andu tana ogua tano. Aya timu ite ikorwo standby na mutambo ni ndo wa mahia. Jacinta Kagwanja, Anderson Geshigo, Mary Nganga, Hana Jabi Kagure, asante sana, ona Mirika Wariara. Dina mbere kumatha munyakocio turacokereria kuonoria besha kuri we muthikiriria murata wa Kameme ngiri 300 hamwe na rugeithi rwa ciringi ngiri 1 kuri akenya 200 ndungiaga itari-ini riri dina mbere gutuma ciringi 100 tu kuri M-Pesa paybill number nio 650999 account name ni Kameme. Ngodo kana wina hado ogiheta haku negatito kagoro gataunago na nikiore ulesedi developers limited marakuhe mweke wa kwigatira broti mwena wa Thika adedeka 15 kuma Thika town broti shishi mwena wa Mugoga kilomita 3 kumara mine na broti shi kudo kurakura narwa muno tondu kwina mathukuru shopping centers thitima na shi hakuhe na mall nene iria twitaga Ananas Mall turari horo wa broti iria shiraga to 40 by 80 na thogora ni mwega muno mufashirire wa 550 ari hamwe na marihi me hamwe na title wihike tondu broti itigarite nini na nita offer ya Easter tondu rari ha 50% balance ukariha na mieri 3 na nduraguthukio orona hanini nigetha Lesedi Developers Limited maranirie nawe SMS Kugo Thika THIKA kore 20784 rorege SMS Kugo Thika kore 20784 dugathi haraya no tuguthie na mbere kirunga cia broti cia Mugoga iria no ritho na inioro kuma Thika town. Na muthuri wetagwo riri Dr. Moses Mwangi asante sana mheshimiwa Nedero wi mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi asante sana ni gwikara mitambo-ini Karango wa Muraya asante sana mwina junior wa Githogoro
na ndĩreciria nĩ mũkinyire kũrĩa mathiko-inĩ ma kũhurũkia nyina wa Ben Githae kũu mwena wa Gatũndũ. Tũnyitĩrĩrei mwena ũcio, tũrũgamĩrĩrei. Ona Pastor Ben, asante sana. Mũthee kĩngĩ asante sana, nĩnderwo nĩ ũgũtũnyitĩrĩra mwena ũcio na nĩ ũkinyĩte. Ngai akũrathime tũnyitĩrĩre mwena ũcio onawe. Tucokereirie kuria thoko ya Kameme ihingũrirwo rũcinĩ no ĩrathiĩ na mbere gũthogoranwo na wae gũkorwo niwe ũkũinũka na Toyota Hilux Revo, ngari ĩngĩgũteithia mũno gũkua mĩrigo. Nĩ andũ aitũ, nyũmba ya mũmbi nĩ andũ a biacara na nĩ mũgĩkũyũ eragwo nĩ mũndũ wĩrutanagĩria mũno, no tarĩngĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa wĩkaga ma ũrĩmi ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, indo iria wĩna cio rĩ ũngĩkinyia kũndũ kũrĩkũ kũrĩa kũngĩkorwo na umithio. Angĩkorwo tarĩngĩ ũrĩmaga, ũraugĩte mũndũ no arĩme ĩno mũndũ no arĩme mboco, mũndũ no arĩme waru, no ũkorwo na nginyagia ũrĩmi wa kĩmananathi, indo ciĩtagwo meroni, no ndũngĩhota gũcikua hihi na ngũnia ĩmwe tu, no wende gũkua indo icio. Wamenya ĩno Toyota Hilux ĩkuaga gũkua ona gũthama, njega mũno na gũthama. One na gũthama na gũthama nĩ gũkwenda rĩrĩ, ona andũ magĩthamaga rĩ ũgathama ũtukũ. Nĩkĩ gũthama nĩ gũthama ti ũthi wanĩkĩte ndangari pick up igũrũ. Ndangari cia mathugumo ma ciana. Kũgatĩra Toyota Hilux ĩno no ĩrute mawĩra macio ta ma gũthamia andũ. Wĩgũrĩre ngari ĩno Toyota Hilux Revo kũhetũkĩra paybill number 77892, account number ũrekĩra kiugo ka, rũmĩrĩria na bid yaku. Ici nĩ mbeca nini mũno makĩria kana cia mwanya iria ũngĩkorwo ũngĩhota kũgũra ngari ĩno ya Toyota Hilux. Ucoke harĩa amount nĩ 40 bob, wa bid maita merĩ ũkongerera mweke wa kũnengererio 80 bob free cia gũthiĩ na mbere gũikia bid yaku nĩguo gũkorwo ũgĩikara nyũmba-inĩ ya 2 bedroom kũrĩa Tatu City. No imagine mũthenya ũkuĩtwo na bikabu ĩyo gathaburia ka ngima gakauma bikabu ĩyo gakagwa na gatirathambĩtio kakarũmĩrĩrwo nĩ ithatha rĩrĩa gũkuha magũrũ makaba ũtukũ. Ini alafu he nguo tekuohete wega ciohwo na gĩcuka ciohwo na gĩcuka rĩ ciikio igũrũ o ciikio igũrũ rĩu kĩrĩa ciohoka ũtukati na problem no mũthenya rĩ na ũrathani nĩ ũkwĩyanĩka nĩ ũkuoneka nĩ weyanĩka. Ndũkĩhiũke kũrĩa kwa lesedi developers ũtige gũkombora ma gwĩre na kũndũ ũngĩhota gwaka ihenya. Tũrari horo wa broti ya 40 by 80 ĩkũrĩa mwena wa Mũgũga, na ndĩrakwĩra nĩ kilomita 3 kuma Ramine, ndagĩka 15 kuma Thika, na Thika tugaga nĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan. Yahota gũkorwo Kiambu County no icigĩrĩra-inĩ iria cithiũrũrũkĩirie capital city, mũciĩ mũnene wa Kenya. Kuguo gũkorwo o ta wĩ Nairobi. Ũrĩ Nairobi 40 by 80 thogora imagine 550. Ndũngĩtigithia na nĩ hamwe na marĩhi ma title. Wĩhĩke tondũ broti nini nĩcio citigarĩte, no ũrĩhe 50% balance, ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthingatio rũrĩngĩ nĩguo waranĩrie na ngothi ici cia wendia wa ng'ũndũ. Lesedi Developers Limited, ũra SMS kiugo Thika THIKA kũrĩ 20784, oro rĩngĩ nĩ kiugo Thika kũrĩ 20784. Tutanathiĩ kũrĩ DJ Kariz Kenya. Tucoke kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme. Nĩndakwĩra kwĩna Toyota Hilux Revo, ningĩ kwĩna rĩrĩ karamishe ni thaka mũno thoko-inĩ ya Kameme, na nĩ ya 50 inch. No hiji 50 nĩ ta kuma ha nginya ha. Nĩ akĩrĩ nyamũ nene biũ. Ũrona mũndũ ũrĩa arĩ bicanĩirie clarity igũrũ biũ. I like it. Na nĩ DVB free to air. Kuguo na he channels iria ũgũkorwo ũkĩona hau free. Ndĩrona he TV. Tarĩuga TV ka mbere ka wahienya, wonaga nginya andũ arĩa me TV-inĩ rĩ nĩ marahihinyana.
matirahota kuhihia hagioka mundu muraihu aroke nuthu oke nuthu ri arafu ka TV ndi nikikiru nako ukona hagoka tarakatika kinyogondo guo kinyogondo ukona kinyogondo taratherera kinyogondo guo umoko boini ucio wigire karamisheni yaku na only 20 shillings hada thini wa amount no uragura atia karamisheni ino ya 50 inches Von full HD TV no nirika nishiki hada wega thai mwetigaretie kuota otuko kwina mundu gukorwo akeino kana karamisheni ino waya gukorwo niwe murata wa kameme uramigura atia urathi thini wa pay bill number ugekira 77892 account number ikira hali ya kiugo TV rumiriria na besha nini muno makiria na cia mwanya iri ungehota kugura karamisheni ino amount ikira 20 bob wabidi maitamana ukogererwo 80 bob free obid mushie wa Korea Tatu City wa 2 bedroom Korea 20014 na Korea mtambo ine wa Facebook ndirona mtambo kameme maina wa Tubros kuma Korea gashosho yukia rugeithi moro upendo. Asante sana wa Monica we Korea mwena wa Kariobangi. Asante sana ndakuona Nyagawa Donaksavi moro wa upendo we Korea mwena wa Joro geithiria anko push push ku mwena wa Joro hari akehigo ucoke ne dona modo witwo Irene Rock Team Canjamûka uko mitamboni ni to wali no ko twagutuma gwiki andu metagwo Team Canjamûka makorwo na thiguku njega happy Easter leke tuge kana ni ndero nyoneka ni cigira to ndigakorwo ndaruta wira Afrika kamwe tukite drudera kamwe tukinyete Kenya be jigwe turekie no na ni Easter nugo tukoro tukina besha yes nisigira ikomi wow hatiro dauno mafegi nenyumire gikore muthea mwambe murie karaji muthimithie kanyamo hau haha ole nakurai ndakwira ore nakurai umuria muthimire kanyamo hau mwambe mukarire hau wega sawa thank you na nyira thimoi niguo the niguo twatirira thank you mutaboine wa kameme kayo kamo ige kule mutaboine wa Facebook Team Mzima Mzima ndirona Paulo goge wake fao ine ndani sana shiro kama mwe kole roiro orohamwe na lea washira yokia rugeithi ndona Kimani wakadi Gatundo North tuko pamoja Kimani wakadi tamwire atiriri twina mburi ithatu na nituraneana na nituraneana mburi cio ithatu augi atiriri Jesu Kristo abirwo mutharabaini kirimaini kiriku Calvary B Logonot utume aja kuri 22005 wandike kanabi utume aja kuri 22005 Jehu David Gige Kuria Kusha Smart orohamwe na John Mugambi Karigo Jodhufu Gatogi Msafi Thegio muno Ugashajamuka na ithuî Sheri Rehaba orohamwe na Regina Mukorogo Nyarariyo Kiaro Geithi Wamotu Kajairo we metaboine muno na we hamwe na team kubwa Esther Gakoro hamwe na Kagosho Queen Nancy Joroge hena mwaura wa Baire Fiditash Koni Thiongo Shege wa Duthi Korea Kenogu Kapisi Liz Shiksa 90k Mso 90k The Giotoni Young Samido DJ Serious Eva Gadhuo Johnny Maina kana Judy Maina huyo ni Judy Maina Waderi Githe Mo Shege Kinyozi Mweki yothe no kameme Jose wa Juja na Governor wa Toshui Junior. Haya Governor wa Toshui uririkane ndirakune ngiri magana maigana 300,000 Kenya shillings. Na tafadhali muthikiria hiyo kathi mwito ndenda kuringa ndru thutha wa ndagikeo imwe thi haria thimu-ini yaku haria M-Pesa lipa na M-Pesa business number wikire 650999 650999 akaunti ya ndika kameme tuma shiringi igana rimwe peke yake na ni nguhurire thimu thaa ici njigwe ka ngiri magana matatu ni cia ingira thimu-ini yaku ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil Muthuriti George Waweru ishikihanda wega thaa cigana ni thaa mugwanja ari uko thaa mugwanja mothe ni goikiria ni undu wa mambura maya ma Easter stiru hari ona oguta hari ona oguta
Thirikari ya Nyeri kunyihia marĩhi kũrĩ ahũri a biacara na arĩmi a macani kwĩhĩta gũtabania ithurano cia madirector macio na mangĩ maingĩ nĩ cihanda wega thaa 7 cia mũthenya na mũthuri ti George Waweru. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩ ũrĩ Bungoma 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njagana ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Nitucoke thoko-inĩ ya Kameme kuria urakorwo kĩinũka na kwĩna rĩrĩ nyũmba ya 2 bedroom ndakwĩra kwĩna Toyota Hilux Revo ndakwĩra kwĩna Karamisheni ndiwe gucagura kũinũka na kĩ mũrata wa Kameme kayũ ka mũingĩ na ningĩ we ũreũria fridge ĩrĩa tũragweta gũkũ gwa Kameme ũhoro wa kuka Von double door fridge freezer ya lita 138 hena 4 burner gas cooker na oven ona cioragura atia urathie tu thĩinĩ wa thimũ yaku ugekira pay bill number 77892 account number ikira harĩa kiugo jikoni romereria na mbeca nini muno makĩria na cia mwanya irio kugura indo ici ndakwĩra fridge oro hamwe na burner 4 burner gas cooker na oven amount harĩa ikira 20 bob waya gukorwo niwe ugukorwo kĩinũka na indo ici. Nitucoke kũrĩa mwena wa Thika o ndagĩka 2:15 kuma mũciĩ wa Thika na kilomita 2 kuma Ramini harĩa Mũgũga ugakorwo na buroti ya 40/80 thogora mufashirire muno 550,000 Kenya shillings na marihi maya ni hamwe na mataito weku gwaku ugaka ugaikara kuo na urionaga anana small area itho na euro hau no urihe 50% balance urihe na mieri 3 uririkane buroti no urareherwo ni Lesedi Developers Limited weheka heke we mathire buroti tondu itigarite nini muno makeria niguo kwaraniria na Lesedi Developers Limited andika kiugo Thika ugatuma kuri 20784 ororege uka SMS kiugo Thika kuri 20784 wegwatire buroti cia 40/80 kuria mwena wa Mũgũga na o muthenya andu ni maratwarwo kuona buroti kuria mwena wa Mũgũga mugwano ahamenya niha haha nona wahituka ananas Thika ananas no daradarerio wega haruka uguo ino Mũgũga gatua nyaga hau uguo o hau pareno ya ramie ingirite uguo hau akiri hau takiri kundu atakiri akiri hau akiri kundu faraini nitawetheka ni ukire Thika ukire Nairobi we buroti yaku wanjie gwika ate hau thutha ndagika nini tukorwo tukionoria besha urathie na mbere guikia ciringi 100 kuri M-Pesa pay bill number neo 65999 account name ni Kameme ciringi tu iraikia 100 riu thathita ihandite wega. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩririkana gũkua na kũriũka kwa mũkũri Jesu Kristo
Nidakugeithia muthikiriria wa Kameme FM jitagwo Prophetess Monica hujagia na kanitha wa Prophetic City Church Korea Kasarani na muthenya wa umuthe tukiririkana kuriuka kwa Jesu Kristo nindenda turianire kiugo nawe thiini wa Luka 24 kamuhari kau kabere na gakeri Bible kauga na riri muthenya wa kwambiriria kiumia rucini tene atumia magethie berera-ini makuite indo nungi wega iria mathondekete nao magikora ihiga rigaragaritio rikeherio muromo-ini wa berera uyu ni Mirimo Magdalena mena atumia ange mendete Jesu Kristo na muthenya uria akuire muthenya wa gatatu ni mathire o ta kawaida kumutwarira maguta manungi wega mahake mwiri wake ni tondu mamwendete muno no rire makinyire ri magikora ihiga rigaragaritio na rikeherio muromo-ini wa berera kuonania atiriri Jesu ni arikitie kuriuka muthenya wa umuthe ndoka ngwire atiriri ona tukirikana kuriuka kwa Jesu Kristo ni tondu wake reke ihiga riothe rigiriirie muturire waku rituike ria kugaragario ihiga riothe ria kiriro ihiga riothe ria guthinika ihiga ria ndwari mahiga mothe maihiko kwaga kunyita ona thaici twina maundu maingi muno marahanika thiini wa bururi itu andu magakua ngoro ni ihiga ririku riu rirugamite warorogwo kona ndungiumira ndoka gukwira atiriri ni undu wa kuriuka kwa Jesu Kristo reke ihiga riu riothe rirugamite riu mbere waku rigaragare thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukirikana kuriuka gwake ndatangatha gutire kindu gigukuhinga na gutire kindu gigukuhingesha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Happy Easter holidays. Na Kameme kayuka mwingi. Baby top, kisang. Kihenjo na Chumba tutoginye gatanu. Igwo kenete. Kogo niki Kihenjo na Kihedudha. Canjamûka. They are back. They are back. Yes. Cassius Anigo. Canjamûka. no ndagatuhunjirie Guku gwa ihinda riega ria kuonoria mbeca kuri we muthikiriria Reke tuigue na nihu kwina rugaithi akenya 200 ahotani 15 300,000 Kenya shillings nduge gaitari-ini riri yeah 100 bob kore 650 Lusalamu 999 rugaithi ni ruo witagwo Lusalamu olejolea wape maneno heyo mimi Swahili Mswahili kabisa hohe hahe ti kabisa katoka igwe neta nakilishi haya kwena tuweka utanakali halo habari yako haya sasa mimi naitwa Kihenjo mitamboni ya Kameme kayuka mwingi na wewe unaitwa nani? Charles Charles weko we mwana Nairobi Nairobi mwana ore ko bwana Charles mwana Kawagware awe ha Kawagware Kawagware ndahona leo Charles ni tajira tere niki weka ko mwena wa Kawagware bendagia gasi kumakuneka ku gas kumakuneka tumetongi he tumetongi maita meri he kanini getagwo meko he kangĩ kanene nene na he kangĩ kani getagwo bibi ategeta mate kabebe one kabebe na kabebe kabebe urendia atia njäragä matuka bendagia nao makendia riu ona tutai na story nyingi mundu gwitwo wauga witagwo atia Charles riu ringi riu ringi
Charles wa mbugo wa gicero tanjira atiriri riu kwanyu gicagi no kuu kana waumite mwena uriku Nyandarua ku haya kare we kwa wa kirumba ora kwanyu rono yi bathuko no irogongo ni haya ndaigua nona gwitu kuri andu mangigwira kaundu kwanyu ni hahasa ni kanjuire kana ni gucoka na mwena uria wa kangathia gwitu ni mona andu ri gwa kiongo we wa gwa kiongo kuria gwa kiongo hakuhi na wambata ndugugithie caragita caragita uthi umire kangu umire njororoko na yanyu no kuguo na pasenga ithi ndiri handu na hau uguo pasenga matura cio gutire kundu itoi riu ne ndaigua we wa kuria Nyandarua riu tanjira atiriri muthuri he kaundu ukugeretie guku maundu moka atia ugeretie kwa 650,999 haya account wandika ritwa Kameme amount wekira 100 haya urenda kuongerera stock ya gas kana urenda gwika atia kana urenda biashara ingi zera kuongerera tondu wira withi muno no mere wige ku no korwo mutumia mutire naga ku na ciana me mwena ucio wa Kawangware ne ndaigua riu to no ukiongerera ri indo cia kuiretia kirandi thimu-ini ndorete thimu yaku ni muthemba uriku ino yaku hana ka brandai kana eno engi ya gicicio koguo nyambe nenge reke nyambe nenge niguo urore kana nicio ka nguhurire nigetha tutigirire mbeca ciothe ni ciingira thimu-ini yaku asante sana icio mbeca ni cia kuria no igwe ciathi kwa top ni cia kuria Nyandarua kuria kibeferi na mwatuonera top mwambie tunamcheki haya grade simunyui onawe 300 ina cio thimu-ini yaku 300,000 Kenya shillings mere wa jogo gatia 300 na niturahura thimu mere wa jogo nero mbeca ciaku ti nyingi ru ciothe niturakuhurira thimu tuigwe ria cioka na mundu gwitwo Grace zako ziko sala na alafu cioka ria thimu-ini yaku totoro na mbeca karundo thie business number wikire 650,999 account ikira ritwa Kameme tuma ciringi 100 peke yake muhuri biashara o wothe no akwiri ati biashara itiagaga mathina rimwe indo ni ciagaga thoko rimwe indo ikagia goro karemwo ni kugura rimwe biashara ikaingirwo ni andu aingi karema kurutika ugo muhuri biashara ni akubatara murata wa hakuhi murata utangimutiganĩria ona riria maundu marituha murata mwega ni Family Bank maukinyokithagia ikinya gwa ikinya nigetha ugacire kimbeca wira-ini waku wina Family Bank ni ugiaga na thayo wa meciria ni kumenya ati Family Bank ni kurumbuitie gacira na Family Bank kumenya motungata ma Family Bank shera honge-ini ciao kana thiini wa ng'enda cia ukinyanĩria Family Bank ni hitukie ni Central Bank of Kenya Dhahabu Land Limited twina broti utagetigithia kuria Naikuru kilomita 2 kuma Miti Mingi Shopping Center na ndagika 20 kuma Nakuru town wina ngari Dhahabu Green Park Nakuru ne broti cia 8A kana cina ready title deed kundu guthaka muno kwina mai na thitima ungiaka mucii waku kana uigithie ni undu wa rucio rwega uhoro mwega ni ati twina special offer ya ciringi 245 kwa ihinda ria kiumia kimwe tu igithia yaku na ciringi 100 balance urihe na mieri 6 uhoro makeria tuhurire thimu 0707 177 177 invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Muciari ni wiriragiria mwana waku atafora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo ma kuma CBC o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya ciringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arithomaga kuringana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na ni kuri irathi ciikagwo live ni arimu kuma thukuru ire igweta guko fururini. Gutire app ikirete Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo Kameme ta keyword uheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Murimi wa waru
no yati kure tuthukia tujimono terine turetugiragereria warusha kwikure wega tuthukia tutu tuitagwo nematodes na igita root knot nematodes na potato cyst nematodes ni tuthukia tondu no ciguthukiria gicunjĩ kia 60 kia magetha maku Beya East Africa ina gikeno kumurehera Velam Prime ira yuragaga potato cyst na root knot nematodes na kuongerera magetha ma waru ciaku ukihũthĩra bobo ya mugongo kuhuhĩrĩria Velam Prime ekĩra miririte nyanya harĩ lita 20 uhuhĩrĩrie thutha wa kwarĩra mbegũ mĩtaro-inĩ na gwĩkĩra bataraitha ũtanathika nĩ ũndũ wa maumĩrĩra mega huhĩrĩria Velam Prime rĩrĩa tĩri wĩna ũgunyu tondũ maĩ nĩmateithagia ndawa gũkinyĩra mĩri wega he waru ciaku kĩambĩrĩria kĩega cigitĩre kũnyitwo nĩ nematodes na Velam Prime. Ta imagine nyumba ya 2 bedroom bungalow yakitwo broti ya 40 by 80 ukiendelio na thogora wa 1.95 million. Kuu ni takuheo Lesedi Homes mena nyumba thaka muno ciakitwo na mwakire wa kiriu iria ciretwo Jacaranda Ridge Estate na cia kilomita 1.5 o Waima Thika Super Highway na ing'ethanaire na Mangu High School. Nyumba ici ci thĩinĩ wa gated community na cina compound spacious igigane na parking igiri na oho no wongerere bedroom ya gatatu ũngĩenda. Nyumba ici cikĩtwo finishing ya kiriu ukawionere urihe nuthu milioni balance ure na mwaka ũmwe. Ũhoro makĩria hũra 0728 44422 o rĩngĩ hũra 0728 44422. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Wanjirũ kuma Mũrang'a Gĩtugĩ. Njũkĩte gũkũ thoko ya Haũrũ kũgĩra nduthi ndahotire kwĩgũrĩra na bei ya thĩ na ya mwanya 2196. Nduthi ĩno ya Haũrũ ũmĩbangĩire atĩa? Nduthi ĩno ya Haũrũ ndĩmĩbangĩire kwĩruta ũhoro wa gũtwarithia nguage nayo boda boda. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haũrũ mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill ĩkĩra 77892 account ĩkĩra bike ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Rĩu no browse ũtekũmaka wĩna 500 MB cia free o mũthenya kuma network ĩrĩa njega biũ gũkũ bũrũri-inĩ. Hũra star 544 hash ũcagũre free 500 MB. Kũmenya ndeto makĩria nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mombasa 97.6 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sauce njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Kayo kamoike Kameme FM. Kiambĩrĩria rĩrĩa ndacikimanĩrwo gĩũka kĩotheri ũkĩnduta na itakĩahotire kwĩruta ndĩroraga gĩcicio-inĩ ngaga gwĩtĩkia nĩndirikana hĩndĩ ndarĩ rũrĩrĩ hatarĩ na rĩu nĩnyũ ũyũ ũtuĩte wa kwendeka na nyĩho nene rũciũ ciĩkĩte wega ndakwĩhokeire rũciũ rwakwa ũkĩhokeka kinya ule oke Ngai mokirania waikera we ongeragia nindikite kumenya Ngai wendore wa itherũ ndĩroraga gĩcicio-inĩ ngaga gwĩtĩkia ndaririkana hĩndĩ ndarĩ rũrĩrĩ hatarĩ na rĩu nĩniĩ ũyũ ũtuĩte wa kwendeka na nyĩho nene rũciũ ciĩkĩte wega
Okejera ngoro merere tondu niwe njira nyingi niwe utheri nyingi niwe woĩ njĩra ya riumerero na rĩa tũtwaranĩte kuona nĩ ngarĩkia wega ĩroraga gĩcicio-inĩ ngaga gwĩtĩkia ngaririkana hĩndĩ ndarĩ rũrĩrĩ hatarĩ na rĩu nĩ niĩ ũtuĩte wa gwathĩka kanyione mĩhero tuyo twĩkĩte wega. This is DJ Goodies. DJ Goodies げむわこ
Kinyete none mix mwaki mixi Jeshu ratatataitatareo okay ya DJ Kariza Kenya gaine mwehoke ku gotire thome atoy ono genyororio onyararo Gai wito na irathimo ciake ndateagira andu mauthi ni Ngai mwihoke kuhende ciothe mitambo-ini ya kameme kayuka muingi no gucanjamuka turacanjamuka ukajita nyararia Africa muthoni wa wainaina Kihenjo original DJ Kariza Kenya in the house alikunegereria request ciaku cia mambura maya ma bathaka Insta ya gerere Mawithio ni muhia. Ndeyukia rugai. Muhia mena Peter wa ngoigwa muhia ndana thiro muthi muhia koragwo matatu-ini. Arorura ku. Kahatari kiririkano. Ate Jesu ni abirwo kuria. Muteine agicoka akerioka mothe wa mwambiririo. Akinyitwo. Akihota gikuo. Nikio twihahanie nawe. Nikio twihahanie nawe. Thank you. Thank you muno mheshimiwa Ikonya kuma kuria Kiambu Township na MCA wa Kiambu Township. Mheshimiwa Ikonya. Na ikaria kuria Kiambu Township magakenera wira waku mwega urathi na mbere kuruta mweno ucio. Asante sana mheshimiwa Ikonya. Tugeithiria andu othe akuria Kiambu Township. Asante sana. Kiambu Township ward 20014 na utone hari ya Kameme FM official oro hamwe na mutabo wakwa wa Facebook na click hari ya follow Mzima Mzima Kihenjo original DJ Kariza Kenya we munene Charles Charles kuma kuri ari wa Kiongo kuri Ndondori we salama salama no Kihenjo mukwaragia nake Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tutikumenyete kana nĩ cieka atĩ nĩ ciaingira gwĩkĩrĩtwo wa mbere kana mbeca ciaku nĩ ciaingira ciothe ciaingira ndigirete citingirete mbeca bado haya ongoro citingirete ndagĩka ĩmwe peke yake tũrore nĩkĩ kĩrakwama haha tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnengerwo 300 thimũ-inĩ yaku ka ndeke tũrore oro rĩu okay. Kuria mutabo-ini wa Facebook team Mzima Mzima ni drona tuko ndani bado tunawakilisha aya ugithagaga DJ Kariza Mwenosho mwina kizangira Jen Kirago nyarari ekuria isiri mutabo-ini oro hamwe na wanyu ikethu ekuria Genya Nyanduma yokero gaithi Jeff Melodies rwimbo rwa mwihoko jekira hali ya mutabo-ini wa YouTube hote kuruona tunegereria DJ Kariza tuthererekerie ihinda-ini riri Joroge Kefai we kule mwana wa Thika yokero gaithi Francis Mwaniki Happy Easter Fauro Irogo Mushiri we Dandora Phase 5 wa mutu Kajairo ugacokereria ororege ni drona heti mwigi haha itogoretio ni Shiro Kamam yokero gaithi nyararie gwetwo Lea Washira wa kifao ino ugacokereria ororege oro hamwe na Kuria Kush Smart ndona timu ya Ruth Karani Lucy Gitao manyarari zinayo nyarari shieruta ile mothe muno girl child Lucy Gitao mwagi wako muyo kieroga mama ke Faith Kajonito Mbarikiwa Elias Maina Anthony Wainaina rohamwe na Su Josienda happy Easter geshaga kia mami na kuria Elementaita na John wa Elementaita mukorogo na monyere wawa ya dorati wona thutha rohanini wa Muidori we kuria mwena wa Muranga ngetheria timu yothe ya Muranga County Bernard Su Mariga
kauga happy Easter na Roger Wanyama dakariganire kule mwena wa Karatina kihara wa Old Trafford talented Max Phyllis Moy we kule Mbuyu Nyandarua County Boni wa Kavaru ona Peter Moas Arap Kigen Lucy Karoki wa Irimo wa Karia kana ne wa Irimo wa Karia ene wa Karia DJ Kariz ne wa Karia ngozira ne wa Karia yes Damaris Jeff ndako na wega wa Shira wa Gojiri tondu giketo washira Gojiri ni washira wa Gojiri thegio muno ria wakari Bogwa Waiharo thegio muno Samuel Sam Kaniaru Kifeo na Steve Gashari Wajiro wa Shege Yokiaro Geithi Cyrus Mweda Thayo Mire Joroge Vita Kemani team kubwa Cyrus Mwenda Thayo Michael Mushai Yokiaro Geithi Gatho ni undu wa wendo uyu munene mukoretwo mwina ithuĩ makiria ma miaka 20 guku gwa Kameme kayuka muingi na mugathie na mbere gutua Kameme station number 1 request ciana te mwana ucio DJ Kameme request ni nyingi muno ani wageithio ni riri na yo kiaro geithi Alex waja mipishuri rise sa Alex ati akora haria kinyothi ndakora waria kinyothi Mwea Kush Plaza maniririe Kameme matambure na makena muno ni guthikiria Kameme hau niho Alex yahurirwo hau niho amundeirwo tondu riri Kihenjo agicoka kioguo ko iguru ati menjenje geke akiuga bia agitwarithio mundu ungwita upapasi mufenjo na akina kiri mutambo-ini ni undu wa FSOP yes zalimika sana papasi mufenje na wethe wimbo wa papasi mufenje DJ Karizo itagwo riri ngai ni oi tukaumirira bakiro thaka horo ri kinyagia hero ngidiare riri ni muthuri murata ukoragwo na taranda nyingi muno agatwegeka mweno uyu akaina Kihenjo ni we utari uraina nyanyinite haya ndojira ningithia rwimbo haha what a surprise good Friday yes carry on Mungu nguvu yetu ture kabisa Ndenda kuririkania ati ministry ya ugima wa mwiri ni iramenyithia muingi ati vaccine ya COVID-19 riu ekuo thiini wa thibitari itigaine guothe bururi-ini na mundu wothe na rutha rwa kuheo janjo ino no ni undu ndirathondekwo kwa wingi andu mekuheo na mutaratara mambitio ni aruti a wira mathibitari-ini maabitha a borithi arimu atongoria dini na andu aria mena ukuru wa miaka 58 guthie na iguru na andu aria matari itari-ini ni guthie na mbere ukimenyithagio uria kuheo janjo ino wona stoko yake igeha janjo ino mundu arathecwo ku guoko kwa umotho mundu arithecagwo doses 2 wathecwo ya mbere ugeterera wiki cigana 8 iyo ni mieri 2 niguo uthecwo ya keri no ririkane janjo ino ya COVID-19 iraheanwo ni thirikari na guthecwo nduri kindu urari ha kuoguo ni free twacokereria no tukurunga uhoro wa ndeto ino njega iria turehoka ni kurehe kihonia ya janjo ya vaccine ya COVID-19 tunabori ithatu na turahe andu atatu mabura maya ma Easter na turiria atiriri abori abiro kirima-ini kiriku A Calvary B Longonot wandike kana B utume kuri 22005 22005 Ndetoje gorarehero ni ministry wao ya ugima wa mwiri ikumenyithia ati janjo ni ukite guku bururi-ini ni kiri thibitari-ini itigainite guothe bururi-ini na ndakwira ati aruti a wira mathibitari-ini maabitha borithi arimu atongoria dini na andu aria mena ukuru wa miaka 58 guthie na iguru nio marathecwo na guthecwo ni free na ngakuririkania ati janjo ino ihetukitio ni World Health Organization oro hamwe na Pharmacy and Poisons Board na undu wa bata ndukariganirwo angikorwo wi itari-ini riri kwa ihinda riri ndungihota guthecwo angikorwo wi mutumia muritu kana ni urongithia ririkane janjo ino ni free na wona stoko ya ingi hangikorwo nduri itari-ini riri no tuguthie na mbere tugigutariria uria ukumiamukira
uthie na mbere gukirumirira mitaratara iria igathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri niguo wa mithingatithia ari gwithamba moko gwikira karembeko ona kuiga kindu gitagwo social distance ni tukuhurana na king'uki giki gia COVID-19. Tatu watatu orodhudha wanu dhuidha kwena muhotani watatu watatu na makeria kwena jiseti tatu wa bonanza iria gugutariria thutha wa ndagika nini indi ihinda-ini riri matha mweke waku ni undu wa mweke uria turakunegereria ihinda-ini riri ni undu wa gwibanga mambura-ini maya ma Easter. Urashare thimu-ini yaku ukamimida M-Pesa paybill number 150 hari account number ikira namba cia kuithatu cia munyaka rumireria na kiugo kameme hari thiini wa amount nduthake na shiringi 10 nginyagia shiringi 1,000 weterere gukorwo wi muhotani na tatua namba 3 sasa. Kizangira no mathaa maraji ni makinyire mathaa maya ari makuhura kanyamu mwiri. DJ Karis ni kindu gitagwo macaroni. What is it? Yadoi itajirai ukugwithagia muthenya. Macaroni ne ndatariirio ira ni mzima mzima ate neta enoragu atagata etagwate pizza anga kindu ta kiu ni thamburi icio ni thamburi acha titeo ni spaghetti dugu one ndaririkana riu wega spaghetti gatungu ha eno engihinjitio niki niguo thondeke tugikinya gwa ikinya ruri ni urenda kumiona mbica-ini ta computer-ini ta hingura computer nyone ici ndona ni dugu ni dugu riu gacoka ngeka atia riu ukashoka riu ri nona ci haha riu cihiana uguo ri ciendagio riri ciendinagie kuguo wathi ari no gucicamura ndiraigua ciena cama cirio mbica-ini nona riu cihana uguo ona citire na cama wikirite zesta sauce hau niho mwagori bas kuma True Foods sauce ino ni njega mucamo ndungitigithia rauga atia nuragura ni DJ Karis nogure tondu thogora ri akiri muthacirire fiu duka-ini supermarket atire handu ungiaga zesta sauce duka-ini ciothe na to macaroni mucere wedges chips irio ciothe urenda gwikira sauce tigirira sauce iria urahuthira ni zesta sauce mucamo no uria muororo muno makeria ndugitigithia na gacuba ri thondeketwo wega urahihinya to igakorwo i sauce nyingi muno kai haka uguaga kahura irio mwiri. I like this I love this tigirira ni wegurira zesta sauce duka-ini umuthi kuma True Foods. Magana matatu Friday 300,000 Kenya shillings. Taba turige tumenya no tukuhurira thimu riu ayo the tukuhurira uriu reke riri reke tobe tuigwe riri kamwira yes kamwira tuhurire mundu gwitwo Grace W Keng'ori kamwira tukuhurire tuigwe kana mbeca ciaku nawe ni ciingira 300,000 reke twambe tuigwe kana cia gicuru cia Sharuthi gicuru tuigwe kana ciake ni cia kiingira tutigakorwo cirahata tutekumenya Grace Keng'ori ka kwa mtambo twambe tuigwe cikana ni ciingira no menya ningi ni turaneana tasana Anastasia Weru ngiri yaku ni ndiramiona ni ingira haria kiria ni ingira haria hegwitwo thimu-ini yaku ni undu wa munane kai mitambo anga ni ratugia gwathi atia ni ciingira haya tajira tere ciingira cigana ndairwo kune 300,000 150 hau tutikire sawa riu we tutiakiumanwo ndukiaramia biacara munene ithe tiguo amen thank you very much na urathimwo na andu aku othe marathimwo kabisa thank you turenda kuona Grace na mbeca ciaku kana ciingira ni ngwenda tuguthe nduru ingi haha Grace
Asante sana. Asante sana. Haudona nige ado mugwaja Peter Jenga. Monica Gashunga, asante sana. Beatrice Nyaruai, asante sana. Inywa mwabai mwegiri emwe nitwashoka tweke draw ni undu wa ngiri 300 na ngiri emwe kuri andu tutigire andu 200 ni moya kuguthi haria thimu-ini yaku uthie lipa na M-Pesa business number wikire 650999 650999 account ni kameme tumashiringi 100 tatu othutha wa nuthuitha kwina muhotani urainuka na mbeca urashare tu thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill number ni 150 account number haria namba ithatu ciaku cia munyaka gifugo ginyagia kenda rumiriria na kiugo kameme ndukigirire gatagati ga ciringi 10 ginyagia ciringi 1000 ukorwo itari-ini ria kwihotanira na tatu na undu ungi ndiramenyithio ihinda-ini riri kizangira ni ati Beth Wanjiro Muthoni niwe wehotanira ngiri 30 na umite kuria Nyeri County nendagia cereal na arenda riu kuongerera stoko biacara-ini yake ona ningi kaundu gatukenia ni ati arenda kugurira family yake yothe o mundu iratu njeru na hotania gita Moriso Chiengo Liech Patrick Rodi Mogenya rohamwe na Philip Damba Matheri nizo agura iratu cina mutwe niki haro kiratu ngigura kwaga rio ukaigua ta wikirite ta kuguru gwithagiri-ini Randecia kuria thugo no ipasi na tondu ena mbeca ri agure kiratu gitekugia mwana ti mwana hana tari kuhagirwo kana agurire mwana kiratu kinene haria mbere mwana namba kuharukia maratathi niguo mwana anenehanie na kiratu kiriku no gwetire thiini wa tatua urathie tu thiini wa paybill number ugekira 150 account number ni ritwa haria kameme urumaniririe na namba cia kuithatu cia munyaka warumaniria na kiugo kameme igirira haria gatagati ga ciringi 10 ginyagia ciringi 1000 tatu sasa DJ Kariza Kenya twende kazi the feel good Furahiday good Friday muthenya uyu umenye niguo muhonoki aroragagwo ira hwaini iri keha auria ri a Judas makirire uguo Judas ri na nere Judas ni arerete thigari ati niguo mumenye no uria ngomumunya mumenye ni wake ucio niwe Jesu no mwagirwo kuringa no mwagirwo kuringa wega now Judas uyu uri utikenda nyitagira guku ri ndaramenya kwina corona ndwagirwo kuhiriria mu aragambia Jesu amugambia uguo ri thigari ciroka cina nginya ngui thigari na turai na nguo cia cuma cimukola reka ngwira Petro mutuaga atia Petro aragambire kibindo vua gucomora kugambia uguo vua ndakwira kuvona tondu ara Petro ni muroi ifuku-ini ni guhathiaga arafiriko ni guhathiaga ndaugo horo waira arafiriko koguo aranyita kibindo goto kwa muthigari umwe ri arakugambia anga ni guhathiaga kwambia shwari thakamere iraminjukire nginya kuria nona haria tondu muthigari yu ni irite wega nitaka kamandu ati oria maborithi borithi aria matarite atariu asami nduri marari kianda makirorera muno ria gutukware ngo sami ndora imagine gutukwaka kungire ngo ri atigara ki now no wanere ngo Petro ageciria ekengerwe ngiri Jesu roranyitwo arora gutukuria urorarengetwo muthigari urorarengetwo kakamandu ati arakuigirira turacoka uria kuma kama guturira Jesu cio
tucoke na ithuĩ haha rĩ ithuĩ akuĩte nĩ ũndũ witũ rĩ atĩ no imande na kũrũra DJ Karis Kenya nĩtũkũngũĩre nĩakariũka mũthĩ wa mwambĩrĩrio nĩguo ona mamũnyita nĩ ũndũ wa mehia maitũ agatũkuĩra Makuna maike mwana ngai leo chikite wega gora no ya
iturere ageshuka manogokura tuhaleria twandereria matata mambura kama niero ndare inya kuramura Jesu Kristo na togaiakura atametia meya maitona kamaura mwisho mwadhani akatoniajera mwisho mwadhani akatoniajera. Hold up. When I say pull up, you know what I mean. DJ Fatso, DJ Cuddies 254. Iturere ageshuka manogokura tuhaleria twandereria matata mambura kama niero ndare inya kuramura Jesu Kristo na togaiakura atametia meya maitona kamaura mwisho mwadhani akatoniajera mwisho mwadhani akatoniajera. Ikinyagwa ikinya tuhenagia itamirorera kumadore nderaendia edirina ibukuria ngaire tugonagia imenyera kuri tomare kagukenagia erega korongera njera eno tapania ejiswaga kunyita guoko nginyo kaigana ejiswaga kunyita guoko nginyo kaigana ikinyagwa ikinya eda mea gatoroma manora iria aitire ambita netionakora eneto gitagera taro yoro anjora una boshukania kioka na getokora DJ Fatso wewe ikinya Wiboro urareherwo ni DJ Cuddies Kenya. I love this DJ Cuddies ikinya Yora igwa to makinya hau very creative Kurigeto makinya macio maraumako no igwa DJ Cuddies ara kinyate DJ Fatso kazi safi inaitwaje kwa ile Kiswahili karito gegukaga ni kora inaitwa tamaduni na video ine ndirona rwimbo rwa DJ Fatso iko top sana na tugeithirie twin sister wake witagwa Auntie Jemima Mashiaretwo mariri aya by the way ni twin sister DJ Fatso na Auntie Jemima haya ucio kiri horo wa hinahi ndiro ene ndamenya ugo mahana ona ugiona mbica cia ni amu ya jwere ya kindu kimwe kazi safi DJ Fatso mix yo ege ikorokirishuka mix mwaki ya DJ Cuddies Kenya no watu twarithia DJ Cuddies na andu ni ma Kenya no tuthikagiriria ni over 5 million Kenyans ona mundu witagwo ikuha ekuria mwena wa Rwai ucio rauga ni hau ni gia kou kabisa ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Muthuri George Waweru ni gutumenyithia magina maigi ati etikia akristiano marakungwira Easter mari miciini yao thirikari ya Nyeri kunyihia marihi ma igoti kuri onjorithia na oho arimi a macani ni mehaririirie gutafania ithurano ciao ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils.
Haya, asante sana msikilizaji. Tukithia na mbere he ciana ciurite Zipora Wanjiru na Monica Wairimu marorire ira. Zipora Wanjiru na Monica Wairimu ciana cirorire ira mweri ĩmwe githaa-inĩ gĩa thaa 10 na maronekete harĩa kwa hetagwo kwa haraka. Kũu nĩ mwena wa Kinangofu nĩ Nyandarua kũrĩa gwĩtagwo kwa haraka. Zipora Wanjiru ararĩ na burana ya redi na nĩ ararĩ na nguo ya blue na stockings cia ndune, stockings ndune. Haya, Wairimu nake ararĩ na jacket ya black na mũgutho wa black. Maumĩte kũrĩa Chase kũrĩa mwena Karangatha center nĩkuo maumĩte. Mũndũ ũngĩona ciana icio tafadhali no ahũre thimũ kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Joseph nĩ 0712 93 34 74. No ahũre thimũ kwĩ baba wao nĩwe Joseph, ahũre thimũ 0712 93 34 74. Ciana icio na Ngai acigitire nĩ ikuoneka. Karaja wa Clean Shelf Supermarket ugeka mathafu mwena ucio urauga ugeretie muno urenda kuigwa kana ni gukorwo we itari-ini ni hari uraikia 650,999 shiringi tu igana rimwe tukorwo tukionoriria a Kenya atatu. Megotinaletia atatu nigwa. John Muriuki Muya, asante sana. Mwena Jacinta Wakiri, asante sana. Ona Margaret Jerry Monyere thimu yaku yakajira na 0711 ikarigia na 60. Bolida tunacio ndirona hotani twina Steven Mukiri na bekarikira na 453, twina Mary Kibe na bekarikira na 173. Na mundu gwetwo Eunice Wacuka wa Mwai. Cheza loto sio ndoto, tutanaigwa mohoro guririkanie no utweke muhotani na loto urathie tu thimu-ine yaku urahotanira atia ugekira pay bill number 77700 account number haria ni kiugo kameme ugathaka na gatagati ga shiringi 50 ginyagia shiringi 1000. Ndiramenyithio riu thiini wa jackpot ya Easter kwena hotanio na mageinuka na mita 25 thaa 10 shikihadogwo wega na thaa 4 shikihadogwo wega ni gukorwo na hotania ya ginyagia 100 oro muthenya wa Monday, Tuesday, muthe wa kana ta muthenya wa muthe wa Furahiday kwena hotani mekoinuka na besha ici. Cheza loto sio ndoto ororingi urathie thiini wa M-Pesa pay bill number 77700 account number ugekira kiugo kameme ukaigirira gatagati ga shiringi 50 ginyagia shiringi 1000 no ririkana tukiuga cheza loto sio ndoto icunje kia 25 kia besha ici cithiaga thiini wa Lotto Foundation ire koretwo igiteithiriria tafarira-ini cia ukuria thiini wa matura guku bururi-ini. No ririkane Lotto Foundation tunyitanire na Media Max Network Limited ni makoretwo magithie kuria mwena wa Jathaini Primary School na gwakariri thukuru mwena ucio na heta federa ingi no cirathie na mbere cia Lotto. Cheza Lotto sio ndoto. We Good Friday. DJ Kariz urathie mwana uriko? Ndauma kama kawaida ndigukiambata haka Meme TV si haratha 8 nginya thaa 9 no ruto ndona tutinigania rwimbo ri tucemanie guku mandi igakorwo Easter. Easter, yes. Bravo Monday kabisa kwirekereria gwikenera gwiturira hati ukaga ndungi ngoro citu cietheru ni nani ke ndore methirimo thuguno tiri ndo omuthe nturaguikia kindu na Kariz ni chonjo for the very first time Kariz tutanaigwa mohoro twetereire muthuri ti George wa Werũ akinye omuthe ni twike kindu kitagwo surprise kwi muthe ni akinyire nie ne ngumuriha fair ni kumuriha fair ngumurihira fair ucio rauga ukene akinyire ucio wa mohoro atinda ha akadena ka chemical kani
mama twina gakemiko Karenda kudairuto. Gakemiko kada kurageta dinosaur niko karakugia. Umone ndarehera Kihenjo fea. Na nini ngumugurira kiratu PM. Bas. Ngai amurathime na muongere ciana ciakwa. Amen. Thaa 7 ehitukitie ndagika 2.